Muthia President Ruto niageire na mũcemanio na mũcirithania mũnene Martha Koome thingira-inĩ wa iregi. Mbere ya mũcemanio ũyũ, President Ruto na batoni ya atongoria a moho wa Kenya Kwanza makoretwo makĩigĩrĩra rũhonge rwa magoti, makiuga rũrĩ na ungumania ũrĩa ũrarũgamia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya thirikari kũrĩ mũingĩ. Mbũkanĩro icio nĩ ciakinyĩire mũcirithania mũnene ũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro ougire nĩ harĩirie gũcemania na President kwarĩrĩria ndeto ĩno. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkĩte thingira-inĩ wa iregi, atongoria a yerĩ nĩ maiguanĩire maũndũ matandatũ marĩa marehoka nĩ mekũhukia ngukumio. Wa mbere, nĩ maiguanĩire na magetĩkĩra atĩ nĩma kũrĩ na ungumania thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhatagĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kwaga gũkinyĩria motungata marĩa ũrabatara. Thutha ũcio maiguanĩire atĩ honge ciothe ithatũ cia thirikari ciĩhotore kũhukia ungumania na gũtũgĩria ũramati mwega wa mbeca cia mũingĩ. Honge ciothe ithatũ ithondeke makinya, mĩtaratara na mendekithia marĩa mekũrũmĩrĩrwo kũhukia ungumania, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 honge ciothe ithatũ cia thirikari itemanie mendekithia macio ma kũhukia ngukumio kũrĩ kanjũ ya ũtungata wa mũingĩ na kĩhoto, nĩyo National Council of Administration of Justice, ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ mũcirithania mũnene. Na makĩria ya ũguo, nĩ maiguanĩire atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rũkuongererwo mbeca nĩguo rũhote kwandĩka acirithania makĩria a igoti nene na rĩa gũcokia macira riko. Ũndũ wa mũthia ũrĩa maiguanĩire nĩ atĩ rũhonge rwa magoti, ofici ya President na mbunge cierĩ irutithanie wĩra itekũnyararana kana kwaganĩra itĩo. Ungumania nĩ mũigua ũkoretwo ũgũmĩire thirikari iria ciothe ikoretwo wathani-inĩ kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, na rĩu wagweterera nĩ kana njĩra ĩno njerũ ya kũhukia ungumania nĩ gũkorwo na maciaro. Ona kũhana ũguo ti mũtaratara ũranyitwo mbaru nĩ andũ othe, amwe makiuga gwĩta mũcirithania mũnene thingira-inĩ wa iregi nĩ kũmũhikia mũhuko. The head of judiciary has gone for a meeting with the president in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. This means that the judiciary itself is being compromised by the executive. Kĩama kĩa mawakiri LSK onakĩo gĩkoretwo gĩkĩregana na mũcemanio ũyũ, gĩkiuga o rũhonge nĩ rũtarĩirio wĩra ũrĩa rwagĩrĩire kũruta nĩ gatiba, ũguo hatirĩ bata wa mĩcemanio ta ĩno.